hutanĩtie na icera rĩa Mũthamaki Charles wa gatatũ na Queen Camilla rĩrĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ megũikara gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 4. Ũmũthĩ mũgeni ũrĩa twĩ nake nĩ mũrutwo na nĩ mũrutani athomithagia gĩthomo kĩa history kũrĩa university-inĩ wa Mount Kenya, na no mũrutwo thĩinĩ wa university ya Nairobi kũrĩa areka PhD ya gĩthomo gĩkĩ kĩa history. Mũndũ ka PhD hau nĩho rĩu anjagia gwĩtwo ndagĩtarĩ doctor, ti ũrigitani we mwena ũyũ ũngĩ wa mabuku kana nĩmo gĩthomo. Gĩkeneta Tabitha Wangari Ndogoto, karibu sana. Asante sana. Thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcerera gũkũ tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ icera rĩrĩ, tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ icera rĩrĩ. Gĩthomo gĩkĩ gĩa PhD ũgĩka PhD, hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũthomaga? Gĩthomo gĩa PhD nĩ atĩ ĩrĩ history ya PhD. Mũndũ acagũraga area ĩrĩa ũngĩenda kwandĩka thĩinĩ wa area ĩrĩa ũrenda gũthomera. Ũkambĩrĩria gwĩka nyamũ ĩrĩa twĩkaga research, gwĩka ũthuthuria nĩgetha ũkandĩka nyamũ ĩrĩa twĩmĩtaga thesis. Warĩkia nĩ ũthiaga ũkadefend wĩra ũcio, ũgacoka nĩ wandĩkaga paper 2 kuma wĩra-inĩ waku nĩgetha ũtuĩke wa kũheo ngerenwa ĩyo ya kũheo degree yaku ya gatatũ. Nĩgetha ũgĩtwo doctor, nĩgetha ũheo title ya doctor. Okay. Icera rĩrĩ rĩa Mũthamaki King Charles wa gatatũ, na mbere ya tũingĩrĩte harĩ icera rĩu na maũndũ marĩa arĩrĩirie kana hutĩtie, ũritũ wa icera rĩu gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkũ? Rĩu tũngĩrora icera rĩa King Charles wa gatatũ na Queen Camilla, icera rĩrĩ nĩ icera rĩna ũritũ mũno na rĩna bata mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ ũngĩrora icera rĩrĩ nĩ rĩronania ũhoro wa ngwatanĩro ĩmwe nene mũno na ngwatanĩro ĩna ũrugarĩ mũno gatagatĩ-inĩ ka bũrũri witũ wa Kenya na bũrũri wa Ngeretha. Tondũ ũgacoka ũkarora ũkona atĩ tũngĩcoka thutha thĩinĩ wa history rĩ, tũcokie makinya maitũ na thutha rĩ, ũngĩrora nyina wa King Charles ũyũ wa gatatũ niwe wetagwo Queen Elizabeth. Nĩ acerire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya thĩinĩ wa mwaka wa 1952, na rĩrĩa okĩte bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ okĩte arĩ princess, no arĩ icera-inĩ rĩu rĩake gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya nĩ athire kũrĩa rĩgwĩtagwo kaunti ya Nyĩrĩ. Arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ anyitire riboti rĩa gũkorwo baba wao nĩ ahurũkĩte, King George the 6th, na niho atuĩkire nĩ agũtuĩka queen. Na atuĩka na rĩu oka gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ witũ okĩte arĩ princess na acokire bũrũri-inĩ wake wa Ngeretha arĩ queen. Tukona icera rĩrĩ nĩ rĩrakorwo rĩkĩrĩmĩra ũhoro wa ndũgũ ĩrĩa ĩragwo nĩ Mũgĩkũyũ, ndũgũ nĩ makinya, tondũ Queen Elizabeth nĩ okĩte gũkũ arĩ princess na kiuma arĩ Queen Elizabeth, na nĩ onete ũhoro wa gũkorwo kwenda kũrĩmĩra ndũgũ ĩyo itũ ya bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Ngeretha. Na rĩu tũkarora harĩ ũhoro wa mwana ũyũ wake King Charles the 3rd, ũhoro wake no arahota gũkorwo akĩenda kũrũmĩrĩra makinya macio ma nyina, agoka nĩgetha agoka bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ ũndũ wa kũgeria kũrehe nyamũ tũgiwa na gĩthũngũ attachment gatagatĩ-inĩ ka bũrũri ũyũ witũ na bũrũri wa Ngeretha. Tũgacoka tũkona King Charles the 3rd akĩhota kũhũthĩra rĩtwa rĩa gĩthũngũ ku acknowledge, gwĩtĩkĩra na kuonania maũndũ marĩa andũ aitũ mathirĩire through rĩrĩa marũagĩra wĩyathi ũyũ wa bũrũri ũyũ witũ, mĩgũnda rĩrĩa matunyagwo mĩgũnda, rĩrĩa mohagwo, rĩrĩa moragagwo, na maũndũ mothe mathire through marĩ thĩinĩ wa wathani wa mũkoroni. Na nĩ ĩrarehe ũndũ tũngiuga history, shared history. Na rĩu ĩno shared history gatagatĩ-inĩ gaitũ na bũrũri wa Ngeretha nĩ history ĩngĩhota gũtũteithia ithuĩ ithuĩ tũkĩĩta bũrũri wa Kenya, no tũwĩte tarĩ bũrũri ũrakũra, tũgĩkompea na mabũrũri maya ta Ngeretha no tũmaite first world, nĩ mabũrũri magĩkũrĩte. No ĩno icera no rĩhote gũtũteithia mũno mwena-inĩ wa kũhoro wa gũteithĩrĩria maũndũ megiĩ wonjoria, maũndũ megiĩ gĩthomo,
maundu megie utungata wa andu gukorwo mari kindu kimwe kana makiririte na andu aria angi mbere ya tukinyite hau haria tugukorwo tugiteithikana na maundu megie uthii wa nambere haha wagweta ha shared history ri tukirora history uria ikaire ithuĩ nĩ twahinyĩrĩrĩkire mũno tukiringithania na kuhinyĩrĩrĩka kuria muingi na nginya mbirarũ cia kuria bũrũri wa Ngeretha ciahinyĩrĩrĩkire njamba cia mau kana matigari ma mau aria mathĩnĩkire nĩ makoretwo magĩteta makiuga no mende kana no mahoe makorwo makihoyo apology andu acio nĩkĩ nama tungiuga nĩo kwamũkĩra kĩhoto kuma kũrĩ thirikari ya Ngeretha riu ndiramenya Muriuki kana uranjuria uhoro apology yumite kuri thirikari ya Ngeretha kana yumite apology yumite kuri King Charles the third no kuheana apology aya makoretwo makĩenda ona marari na muheko atoka guku ni atongoria a monarch kana utongoria wa uthamaki ucio ni makoretwo makihana tari muhera maraheana kana tari apology maraheana no makoretwo makiuga ni tukoretwo na ihoru ni maundu maria mahanikire andu mendaga yumukane metikire ni twahitirie andu aingi ni makuire angi makenyaririka angi magikua micii kiharagana turahoya muturekere no mone undu tocio kana niki magika nigetha undu tocio maigue ta wakinyanira ngoro-ini ciao tariu tungirora thiini wa icera riri riukitwo ni King Charles the third ni hinya muno munene tocio kuga ni sorry no kwi maundu angikorwo agika mangiota gukorwo ni makuite sorry thiini wamo to tariu ungirora ni araheanire ni thirikari ya Ngeretha ni iratuheire milioni 800 ni undu wa ku boost githomo ya ciana citu na riu ucio tariu ukarora iyo igukorwo ya twetagwo empowerment ya githomo gya ciana citu na ni turona ningi riria aracerire kuria goko ino yeto the garden the Uhuru garden ni arahingurire archives cireto the Royal Archives icio ni archives andu mangiota gwika research especially andu aria marathoma scholars no mahota gwika study nigetha tuote ku understand the suffering iria andu aitu mathire through tuote kulan kuma kwi suffering iyo na tuote riu ku forge ahead tuote guthi na mbere yes na tukirora horo wigie icera riri rimwe ni tuonaga ta mabũrũri maria makurite macio weta first world na ithuĩ gukura turakura tariwe makoragwo magituhinyiriria tondu nio rimwe matuhea mawatho maria tukurumirira agiko ni murenda tukorwo na wonjoria na inyu no nginya mwikio na nona kiria twitaga neo colonialism na githungu uhoro cio niki mabũrũri matiganite magitaru kia Afrika magika nigetha ona thutha mabũrũri maya kuona wiyathi no hari na tururigi turia tukorwo tunyitanite na former colonies kana andu aria tungiuga ni nyakero aria mari mabũrũri-ini matiganite magitaru kia Afrika tariu tungirora Muriuki ndigwiciria uhoro wa neo-colonialism irio kuo pase ati bũrũri-ini tariu ngiari uhoro wa bũrũri witu wa Kenya tondu bũrũri witu wa Kenya twakigeire wiyathi no uhoro wa neo-colonialism ni gukuringana na uria uku-interpret thiini wa hakiri yaku neo-colonialism ni ki thiini waku to tariu uguo ungirora mabũrũri ma maitu ta bũrũri witu wa Kenya ri no cokerore mabũrũri ma marathii na mbere ri no wone ati ni matuteithagia na maundu maya megie ta uteithio uma na kuja tuwitaga foreign aid uteithio cio ndigwiciria ati gukorwo ni turateithio na uteithio cio umite na kuja tugathondeka mabara maitu tukahota ku boost mathibitari maitu tukahota guthondeka maundu megie githomo ndiwe no tikano twote kuwita neo-colonialism ati pasi tondu tariu uguo ungirora ri gutiri mundu wihotaga na gutire bũrũri wihotaga uriku kana uriku o mabũrũri mothe ri ni makoragwo magithie makihoyaga uteithio kuma kuri bũrũri uria ungi koguo ona ko ni tukoragwo tukiegemea ati mabũrũri macio mana ku macio mathiete na mbere ni maratuteithia ri ndingiona tari undu tungiota kutambura ta neo-colonialism imamo mamatho maria mabũrũri maya manene makoragwo magituhagikira kwa muhiano tariu horo wigi kururira ihoto cia andu human rights undu ucio ni ukoragwo wina ngarari nyingi muno tondu mugaga thiini wa mabũrũri ma gitaru kia Afrika tukorwo tugitugiria horo wigi human rights kana gutetera ihoto
cia muingi kuria mabũrũri-inĩ marĩa makũrĩte Ngeretha, bũrũri wa Amerika na mabũrũri mangĩ ta Germany, mabũrũri mangĩ ta macio, wakora harĩ ihoto maratũgeria gũkũ gwitũ ihoto icio nĩ mũgorana watho kwa mũhiano andũ a mũthemba ũmwe kana hũrũmwe gũkorwo makĩhikania na maũndũ mangĩ ta macio kũrĩa makauga kũu nĩ metĩkĩrĩtie atĩ nĩ kĩhoto kĩa andũ acio gũkorwo magĩtindĩkana na maũndũ macio na makoria mabũrũri ma Afrika nĩkĩĩ mũtaretĩkĩrie maũndũ ta maya. Maũndũ macio tũngĩagarara namo na njĩra ĩtariĩ na rĩmwe nĩ matwĩraga angĩkorwo nĩ mũrauna ihoto cia andũ aya rĩ na gũkũ gwitũ ithuĩ tũĩ nĩ mũgarana watho rĩ nĩ tũkũremwo nĩ kũhũra hihi biacara na inyuĩ kana kũrutithania wĩra na inyuĩ. Ta rĩu tũngĩcoka thutha tũrĩ ta Africans rĩ Africans tũrĩ andũ makoragwo mena ũndũire wao tũrĩ o ũndũire witũ. Ta rĩu okorwo ũngĩrora na kũu mabũrũri macio mathiĩte na mbere rĩ nĩ marĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ arũme makahikia arũme atumia makahikia arũme no maũndũ ta macio ũngĩrora ta rĩu gũkũ mabũrũri ma maitũ marathiĩ na mbere na ngiuga ta rĩu mũhana wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ nĩ hinya mũno nĩ ũndũ mũritũ mũno tũhote kũ embrace maũndũ ta macio tondũ nĩ tũragarara ũndũire witũ. Koguo ona mangĩenda ona hihi mangĩenda tũkorwo tũgĩthiĩ na tũkĩtĩkĩrania na rights icio ciao rĩ reke njuge no cikorwo irĩ nditũ tondũ tũtingĩhota gũtiga ũndũire witũ. Mangĩtũhe rĩu mĩkana atĩ nĩ mekũremwo nĩ kũrutithania wĩra na ithuĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio tũngĩka atĩa twagarare ũndũ ta ũcio? Niĩ nguga rĩngĩ no hinya tondũ ũndũ culture kana ũndũire wa andũ nĩ hinya mũno ũndũ mũndũ akũrĩte naguo agoka gũcenjeria igũrũ. Koguo niĩ ingĩona harĩ haritũ andũ atarũ ita bũrũri witũ wa Kenya ithuĩ kuhota gũkorwo tũkĩ-embrace maũndũ ta macio atĩ same sex marriage atĩ nĩgetha tũhote gũteithĩka. Ingĩona harĩ haritũ tondũ Africans tũrĩ andũ mekoragwo mekĩrĩire mũno ũhoro wa kũrũmĩrĩra ũndũire witũ. Icera rĩa King Charles wa gatatũ mwarimũ rironania ta tũgũkorwo tũgĩteithania kana tũgĩthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra bũrũri wa Kenya na kũrĩa bũrũri wa Ngeretha. Ũndũ ũcio kũhutia atĩa onjoria arĩa angĩ mabũrũri marĩa mangĩ manene tũkorwo tũkĩnyitanĩra namo kwa mũhiano bũrũri wa China na bũrũri wa Amerika kĩwonjoria? Ta rĩu tũngĩrora rĩ ingiuga bũrũri wa Kenya ndũrĩ kĩhingo na bũrũri wa Kenya reke njuge nĩ bũrũri open atĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ ũhingũkĩte atĩ gũtirĩ bũrũri matangĩhota kũrutithania naguo wĩra. Nĩ tũronire hĩndĩ ĩngĩ president wa Kuwait okĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na magakorwo makĩgĩa na gĩikaro na president witũ mũgathe Samuel Ruto na nĩ tuonire harĩ na ũtheri na harĩ ũndũ open gũtarĩ bũrũri ona ũmwe ũrakorwo ũkĩhingĩrĩrio na kũngĩkorwo mabũrũri macio merĩ gũtirĩ bũrũri ona ũmwe ũtarakorwo ũkĩgunĩka rĩ ndingĩona harĩ ũrĩ ũndũ mũnene kana ũrĩ ũndũ mũritũ gũkorwo tũkĩtĩkĩra gũkorwo tũkĩruta mawĩra na mabũrũri marĩa mangĩ. Kwĩko ithuothe rĩ no tũhota gũteithĩka thĩinĩ wa maũndũ ma tũkorwo tũkĩrutithania namo wĩra. Na mũndũ ũrona agĩtwo haretwo Betty Wambui aroria atĩrĩrĩ bũrũri wa Ngeretha tondũ nĩ wokire gũkũ ũgĩtahĩra mĩgũnda itũ na gũtuĩka nĩ twacokire tũgĩtahĩra wĩyathaka tũkĩoera wĩyathi rĩ ngombo iria tũkordaga kuma kũrĩ o mangĩtũteithĩrĩria atĩa makĩmenyaga maũndũ marĩa matũmire tũhĩtũkĩre tũrĩ ta bũrũri? Rĩu ngĩgeria gũcokia kĩũria kĩu kĩa Wambui rĩ Wambui nĩ arauga atĩ Mũngeretha oka gũkũ nĩ egwatĩire mĩgũnda itũ. Niĩ haha ndikwenda kuga atĩ nĩ egwatĩire tondũ kahinda-inĩ gaka ndũngĩmenya kana mena maratathi the legal papers kana nĩ maraũni mĩgũnda ĩyo kahinda-inĩ gaka. Na rĩu kũngĩkorwo Wambui arauga mena mĩgũnda witũ gwĩciria harĩ na ngũrani nene na mũkombo na mĩgũnda na tũtingĩambia kũringithania atĩ gwĩkorwo wĩna mũgũnda witũ rĩ koguo ndikũrĩha thirĩ waku. Niĩ nguga thirĩ kuoya thirĩ nĩ kũrĩha gwĩkorwo nĩ twete thirĩ no mũhaka tuone kũrĩha thirĩ ũcio nĩgetha rĩngĩ tũgakorwo tũkĩhoya rĩ tũkahota gũteithio rĩngĩ. Ũndũ ũyũ gũtũteithia atĩ ũgũteithia mbica itũ atĩa gũkũra thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ matiganĩte ma nanja tondũ harĩ former colonies iria ciothe bũrũri wa Ngeretha ũkoretwo nacio maracagũrire gĩtarũ kĩa Afrika bũrũri wa Kenya. Ta rĩu ingĩcoka thutha history rĩ nĩ ũkuona atĩ kuma King Charles III aikarĩra gĩtĩ no bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika akinyithĩtie magũrũ na nĩ njĩra ya kuonania
bara ti yothu no mwaka tuthie na mbere na tariu ungirora rira gicoka thutha ringi history rira Mzee Jomo Kenyatta the late ari aikitio korokoro-ini ri thini wa mwaka riria arutirwo korokoro-ini na giuka kiheo wathani ri ndamenire ndaikeirie mukoroni moko nionire hari bata munene muno wa kunyitana na Mungeretha to nionete mbere atiriri ati Mungeretha tungimunyita ri kwi maundu mamwe tukahota gukorwo tugiteithika namo na nikio ndirauga atiriri ithu kahinda-ini gaka ri icera riri ria King Charles III ri hena maundu maingi muno tugihota guteithika namo no ni mbeca icio turaheirwo ni thirikari ya Ngeretha ni tukuhota kuinua githomo ni tukuhota magihota gutuhe msaada no tuhote guteithika thiini wa gukuria wa economy itu no tuhote gukorwo tukirutithania mabiacara nao na bururi itu ni kuhota gukura mundu gwito wanega arauga uhoro wigie kuhoya urekeri no twetereri no ni kurikana kuria thingiraini wa iregi muthamaki Charles wa gatatu ni arugire ni metikirite maundu maria kana kinya mariko kiria andu mahetukire guku bururi-ini hari oro wigie maria maturigiceirie muthamaki Charles wa gatatu King Charles wa gatatu ni agwetete horo wigie kugitira maria maturigiceirie akihoro wigie kuhanda miti no nera President William Ruto mitiria ahandite guku bururi-ini akorwo akimemenyerera no mabururi maria makurite maria mathite na mbere first world ni macangeire hanene muno na gicunji kinene hari guthukia riera na maria maturigiceirie na ithuĩ thiini wa gĩtarũ kĩa Africa na ithuĩ tũthĩnĩkĩte muno ũkĩringithania na mabũrũri maria makũrĩte nĩkĩ mabũrũri macio nĩ itemi rĩrĩkũ mabũrũri maya mangĩnyita nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩka tondũ ithuĩ tũrĩ karĩa keragwo kanyuaga munju tariu mucoki ungirora hari mweri wa kenda mwaka uyu nitwonire kwina conference ya climate change yukite guku bururi wa Kenya na conference yo ni irari kongamano yo ni irari na maundu maya megie green economy na irari undu wa kugeria guthomithia andu mahote kumenyerera environment ito na kuhanda miti na gwika na kugitira njui cito na kugeria kunyihia uhoro wa pollution thiini wa environment na tariu no ungirora mabũrũri macio mathiete na mbere ri nio mari mambere gukana ngari ici tugaga tucitaga electrical cars kana vehicles na ngari icio nicokete igoka nginya mabũrũri ma maitu ma Kenya na turota gukorwo tukiona andu magiciuthira kwa ureke njugi ati ni matemete itemi na itemi riu ni riukite nginya mabũrũri ma maitu ma Africa tondu ni turahota gukorwo tuki embrace a green economy tuhote kugitira maria maturigiceirie mabũrũri maya no mentikire gututeithĩrĩria nigetha ithuĩ tukorwo tukirumbuya kwa muhiano ngari icio uragweta hihi tukorwo ikorwo igikũra na gĩkĩro kĩnene tondũ irakũra mabũrũri-inĩ macio onamo makũrĩte ingiona ni matemete itemi muriuki tondu kugikorwo kwina cio tayari cikinyite mabũrũri maya maitu ri eke tuge haturi ona mwihoko ati ona ingi nyingi ri ni kuota gukorwo cigika atia cigikinya na nitukwata na nituonete hi mawega ma mitokeo na nitukwata ku embrace kwikwa ni ciambiririe ri kiambiriria undu mwambiririe indu hana ndu utari mwambiririe koguo we in the process ya gukorwo tugikinya hara tungienda gukorwo tukinyite tukirikiria utongoria twitaga monarch ni itigitwo ire nini muno thiini wa thi kuria Ngeretha na ringi kuria bururi-ini wa Dubai ngwĩciria nicio igiriirie cina hinya muno no uyu wa Ngeretha ni uri ngumo nene muno na ni uri mirikiru muno undu ucio teithiriirie bururi wa Ngeretha na njira itariete hari nie ingiuga iyo itumitaga maundu megie utongoria wa line ya family tumitaga family lineage na maundu megie utongoria uria ukoragwo wina family lineage onongerwa atari utongoria wa monarch ya Ngeretha tugaga ni uri katiba ni urumagira ni constitutional lineage ile ikoragwo ibisito maundu-ini megie family line ni ikoragwo ikinyihia maundu ma kwaga kuiguana
kungikorwo kwina hihi atongoria marauma na kuja tondu along the family line andu no mahote gukorwo ni mara speak in one voice na makahota gutwara bururi wao na mbere ukira hena mundu wana kuria na ni aroka na vested interest yake cia kumana kuja agoka hihi agathukia wiguano uria ungikorwo hau thiini wa bururi ucio. No utongoria tocio uturanaga atia na democracy niguo ikoretwo kihunjio muno thiini wa mabururi mothe thiini wa thi? Democracy kungikorwo bururi ucio wina katiba ri katiba niyo ni koragwo ina connection na democracy ya bururi tondu kuikorwo andu ni marahota gukorwo ni mahota ku enjoy their freedom, their rights, mena the full rights of rights ya andu ni mahota ku enjoy their rights ya ori digiona no cio no ihote gukorwo ikirutithania wira democracy na monarch no cikorwo ciri at the same level. Haya guku bururi-ini tugikiringithania na uria bururi wa ucio wa Ngeretha uhana na turahũthĩra bururi ucio wa Ngeretha tondu wa mbere ni bururi ukurite muno wa kere ni bururi wanakorwo guku ni bururi tunakorwo tukirutithania wira naguo ithuĩ niki tungika nigetha maundu maria mathiite na mbere kule bururi-ini wa Ngeretha taru tukirora democracy ya uria hana tukirora ho wigi bara ya ungumania tukirora ho wigi uthii wa na mbere na utongoria muigiririku kule bururi-ini wa Ngeretha ntuonete kinya ma prime minister ma bururi ucio wa Ngeretha makendekithio undu ucio wa kuhanika magakorwo makieheria ofici na ni bururi mukuru ukiringithania na ithuĩ wiathi witu ni miaka 60 na kindu niki tungithoma kumana na mabururi maya hari uhoro wigie uigiririki na kuhorana na maũritũ maria matugumeire ta bururi? Riu toru juge kahinda-ini gaka tungirora uhoro wa thabari ino ya King Charles guka gukuri ni twahota gukorwo ni twarimira ndugu na no tuhote gukorwo twina ino gucita diplomatic relations na riu tuna diplomatic relations ri andu aitu no mahote guthoma maundu ta macio mangihota kurwa uria mabururi macio mahotete kurwa na corruption uria mahotete kudina maundu ta macio nginya megie climate change na no maundu macio no mahote ku triple moke na guku kuri ithuĩ na ithuĩ tuhote ku benefit kuma kwĩ maundu macio from the west. Turi na mwihoko atongoria itu ni megwitikira guthoma na maundu maria makoma twina mwihoko munene muno na nitwitikitie thiini wa utongoria wa bururi uyu maundu ni mekuhota guthii na mbere wega. Tukirikiriria hari uhoro wigie mabaruthi gukorwo magitukana thiini wa mabururi matiganite baruthi witu wa bururi wa Kenya agathi bururi ungi mabaruthi ya mabururi macio mangi wira wa baruthi hari kunyitithania mabururi ukoragwo uri uriku? Ambassador ni to baruthi ri athie taru tungikwa twina baruthi witu atoka mutuma kuma bururi wa Kenya tugene twa mutuma ri baruthi witu kuria Ngeretha ri ni ahotaga gukorwo kwi maundu ekuhota gukorwo agithoma kuma bururi ucio maybe no akorwo akiona maundu megie ucenjania wa githomo yo ni twitaga exchange program na no ahota taru ciana ile cigikoni cia perform wega guku wega no ahote gukorwo ni ara advocate ati ciana icio no ihote kuheo ma scholarship ciote guthi guthoma maundu megie wonjoria maundu megie urigitani mwega maundu megie urimi maundu megie waki na iganda na maundu megie ginya innovation koguo ambassadors ni andu afata muno to ni mahota kunyitithania mundu akanyitania bururi wake na bururi uri athiete na bururi wake ukahota ku benefit na maundu maria bururi ucio athiete makahota gukuria bururi wake na kana kumutwara ina na thalifu. Ndirona andu makiuga guku nenda-ini cio kinyanirio ria githomo kia history gitamaigiraga na tukirora andu aria me cukuru thiku ici githomo kia history matikoragwo magikiyukia na njira nditu na ni githomo kia bata muno ota githomo ta urimi kana ngirigaca tondu ngirigaca kana urimi niguo munyiginyigi wa utonga witu wa bururi wa Kenya. Arutwo thiku ici mangiaga kumenya history matingimenya haria bururi umite koguo matingimenya kuria mekwerekeria bururi. Githomo kia history kwa maoni maku niki kingikwo nigetha gikirirwo makiria to thiku ici semanagia na arutwo muni arikirie high school college no ndari na history ya bururi?
riu githomo giki kindu kiria kingikona ni gikitwo tayari to tandu ungirora ma university maigi ma Kenya ni kuri course ni mekaga unit itagwo common unit itagwo Kenya past and present nigetha mundu gikorwo arathoma githomo kia udagitari kana arathoma undu wigi engineering ni honekaga hari bata wa muthomi ucio kumenya uhoro wa history yake, because history ni githomo kia bata muno tondu mundu ni ahotaga kulearn about past yake. Na ungirora about the kiria nyamu ino ya CBC program ri maramita social studies. Social studies is a compulsory subject. Ni kuonania ati mwana wothe ugukorwo athiete guthoma arathoma githomo gia CBC ri no muhaka akorwo agithoma githomo akiuthetie history yake tondu hau ni igukwiri uri undu mwabata muno nigetha ciana citu ihote kumenya kura tumite na kura turorete ikamenya about our culture nigetha tukahota ku embrace one another in the aspect uria turi diversity of Kenyan communities. Koguo history thirikari ni geretie tondu iri university ni na iri ina wa CBC program. Ni agerire gutuo compulsory. It tukita compulsory in the university, no, it is compulsory hari program inatota CBC program. Yes. Asante sana. Unity wa metate iyo ya college ya history ari oginya muruto. It dependaga na university ya mundu arathomera. University of Nairobi yatwathomaga yetagwo Kenya past and present. Kuri university gicimitaga the history of Kenya. Kuri agima mitaga issues in Kenyan history. Ucio ciothe. Haya. Yes. Gatho nini atuire we githoma. Yakirikia yetagwo atia. Ndiekire course ya mathomo ma history. Ndekire no ya umemereke no twagithomire history ya secondary. Na ni thengio muno Madam Tabitha ni undu wa nderetio na gututhathaurira uhoro wigie history itu na bururi wa Ngeretha. Na hihi wauga we murutwo na we murutani wa mathomo ma history. Hihi rimwe ni tuiguaga andu makiuga he handu history thia igacambicurwo maundu maria mahanika timo marandikwo ni marongererwo cumbe kana maka nyihanyihirio. Inywe mureta arutani a history itemi ryanyu riririku? Iyo uruga history gukorwo ni iracambicurwo ni irarutwo kana ikongererwo tumitaga either Eurocentrism kana tukamita igikorwo ni iracambicurwo from the west tumitaga Eurocentrism, kwikorwo ni iracambicurwo kuma ni ithu turacambicurwa ithuene tumitaga Afrocentrism. Ni tugeragia kurora ati tariu kwika research na ku evaluate studies ira cikitwo nigetha tuhote ku ascertain kumenya kana history yikitwo ni cambicurĩtwo. Na hinde-inĩ ta rĩrĩ tariu we haha ni urona maundu maria marathie na mbere o muthenya hihi we na itemi o riothe ria gutigirira njiarwa iria igoka maundu maria magakorwo mahanikite itigakorwo ikikinyirwo ni ndeto itari nginyaniru? Ni tugeragia tondu tugeragia nikenjue tugeragia na maundu megie to tell the authenticity ya data area collectitwo nigetha data iyo ihotetwo ni ikuite uritu nigetha maundu maria marandikwo matigakorwo ati marandikwo from maundu matugita hiasi ka maundu maria mundu agiciriria nigetha maundu maria marandikwo megie history ya Kenya ri magakorwo mothe ni marakua uma mutheri. Nyona ndina kia muthia riu kia muthia biu. History no rimwe ni ikoragwo ikihana terorana na uhoro wigie religion na gikuyu die gumetate uhoro wa ungai report ile tuthoma thini wa kirikaniro kwa muhiano kirikaniro kiugaga Ngai ombire Adamu akiumba Hawa. History nayo yukaga muno ungigatwira mwena wa Old Vaigoj kuu ni ku andu monekire handu tuonire mahindi no uhoro ucio gatabaro koguo karaini kau ne gakoroga kihingicana na njira itariete. Riu kindu kiria muriuki uroria uhoro wa maybe the origin. History tukiaria uhoro wa the origin of the earth kana the origin of man. Icio ni theories ciukaga. Theories igoka imwe igoka na scientists ni moka na theory ya evolution of man. That mundu oumire
from tunyamu tunini muno agithia akurite twitaga tuga prosimians agitwika icio primates agitwika homo habilis agitwika homo erectus homo erectus agitwika homo sapiens riu ni modern man iyo ni science homo sapiens we are modern humans todo our brain capacity kana IQ itu ni ne compare na homo icio ingi ira tuthi tuifufite no twakinyira homo sapiens tutirakiwa turaifufu ringi tukwendo kia tucenjagia in terms of innovation in terms of ma technology no riu hau hena theory ati ni twombirwo ni Ngai riu ucio ni maundu mei tumita Christian doctrine ati Ngai no wombire mundu na ungikorwo we mu Kristo ni twitikitie thiini wa kuombwo ni Mwathani na andu rangi mena undu wigie witikio ao ngi umwe onao ni metikitie thiini wa mawitikio mao uhoro wa kuombwo kwao ni Mwathani wao. Yes, thank you mono asante sana. Dikato gwita murutani kana murutwo no ni cieri na twakwendithia uhotani thiini wa PhD ukirekeria PhD yaku tukionana ringi wakorwo we ndagitari wako we doctor Tabitha Wangari. Asante sana ringi mono hau neho na gitu kurikiria ni reke ngugire uhoro tonana ringi muthenya ungi njetaga muriki wa mucoki tuma hamwe na Liz Wangari ari mumemerekia witu na ruthiomi rotauri na njira ya cieko nie na nie njetago Gathoni wa Njihia ne tukonana muthenya wa rucio ngakwendithĩria utuko mwega.